Gavana matungata ikereka rĩa mĩaka 10 makaheagwo marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ta ũrĩa ambunge mamukagira. Sisi ni watu wa kazi bila break. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩra gĩikaro kĩa hamwe kĩa ambunge ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ambunge a kĩama kĩa ODM mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthugunda njĩra itiganĩte cia kũrutithania wĩra na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. This is not the first time that we are importing rice. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kũruta mũkana wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mũcere wa kũigana ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa thogora wa mũcere kũngĩkinyanĩra watho wa igoti wa kũgiria ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri ndũgũteanĩrio. Anti akoka ajira mwana ne akorirwo agĩtwo na itu rĩa kĩeha kũgũmĩra famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũgumo kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Orege mwirari mwendenga kunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamusha. Tukiambire nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ augĩte rũhonge rwa gĩthomo rũbatiĩ gũkorwo rũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti nĩguo rũhote gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akirekereria ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya kĩgomano gĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homa Bay. Oho Odinga nĩ orotete ungumania ta mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩra gwa gũkũra gwa bũrũri rĩu akĩendekithia anyiti itemi othe manyitanĩre kũhĩtana na ndamathi ĩno ĩtanahukia bũrũri. Mũmbi wa Chege nĩ waratwambĩrĩria na riboti ĩno. Akihingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa thirikari cia matũũra mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Homa Bay, President William Ruto na atongoria angĩ nĩ maramũrĩkire ungumania ũrĩa wehereire thirikari-inĩ cia matũũra. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩkĩ akiuga ndamathia ya ungumania nĩ ũndũ ũbatiĩ kũng'etherwo angĩkorwo thirikari cia matũũra nĩ cigũtooria. Society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption. And it is in all aspects of our lives. First, you talk about executive. It is rampant in the executive. Not at county only, first at the national level. Kwa ihinda rĩrĩ arĩ motungata 14 marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, Odinga nĩ endekithĩtie rũhonge rwa gĩthomo rũtambũrũkio nginya thirikari-inĩ cia matũũra agĩkinyĩrĩria maũndũ mamwe marĩa minista wa gĩthomo akoretwo akĩramata kaunti-inĩ mabatiĩ kũramatwo nĩ magavana. We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. Hamwe na ũguo, Odinga no ugĩte ti wĩra wa maseneta gwĩtaga magavana cikaro-inĩ akĩhinyĩrĩria wĩra ũcio ũbatiĩ gũtigĩrwo arũgamĩrĩri a wadi. County government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon not even governors, the chief executives of the county government. Na rĩrĩ gũkoretwo gũkĩonekana ta thirikari nene ĩraingĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ cia kaunti. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ orĩtie thirikari ici cierĩ irutithanie wĩra akĩũria thirikari nene ehe thirikari cia matũũra wĩyathi ũrĩa cirabatara. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anĩrĩire gũgatabania gĩikaro kĩa hamwe kĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na aruna wa kĩama kĩa ODM mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte
niguo guthundura njira itiganite cia gukinyaniria tabarira itiganite cia ukuria na oho kugacirithia unyitaniri wa giuteti ni undu wa matuku turorete. Ihinda-ini riu president ni athiete na mbere na gukirira atongoria mwena wa mung'ethaniro akiuga matiri na mubango wothe wa uthii wa na mbere wa bururi o tiga kuhunjia uteti wa rumena na kugayania muingi. Maura wa Gunya na riboti ino. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athiete na mbere na icera riake ria gitaru kia Nyanza thiku imwe thutha wa kuhingura kigomano kia utamburukia wa mahinya kaunti-ini ya Homa Bay, kuria umuthi atinda kaunti-ini ya Migori akiruguria tabarira itiganite cia uthii wa na mbere na thutha-ini atabania mucemanio wa muingi. Hindi ya icera riri president ahithuritie mubango wa gugatabania gikaro kia hamwe kia abunge a ngwataniro ya Kenya Kwanza na abunge a kiama kia ODM. Muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte arĩ kĩonereria kĩiganu kia mubango wa kũrutithania wĩra kĩũteti matuko-inĩ turorete. And you have announced here we are going to have a parliamentary group meeting of Kenya Kwanza members of parliament and ODM party on Monday that will be chaired by yourself and our party leader Baba Raila Amolo Odinga, and we are going to discuss agendas that are going to take the country forward, because you have done a proclamation on how you want to help the communities that were affected, the people that were affected by the maandamano. Na ndio mimi nawaambia wale watu wa chuki na wale wa ukabila, wale hawana agenda, wale hawana mpango, ya kwamba sisi ni watu wa kazi bila break. Nyinyi ni siasa mfululizo, sisi ni kazi bila break. Watu wa Awendo mnasemaje? Iguru rio president ni athire na mbere gukirira ng'ethaniri yake akiuteti akiuga matire na agenda yothe ya kurehere bururi ukuria otiga gutura mamukagirira na kuhunjia ndeto cia gucogera muingi mothe maria ugite matire ugunio wothe mangirehere muingi wa bururi. Wenye kuamua viongozi ni nyinyi ama ni wale watu? Ni nyinyi ama ni wale? Wale wanatuambia one term, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua. Mutaamua term ya MCA, muamue term ya mbunge, muamue term ya governor na ya senator na ya rais. Nani ataamua? Na watongoria kuma mwena uyu aria mekumumagaritie ni mahinyiriirie gukamunyita mbaru nginya githurano-ini giukite kia mwaka wa 2027 makimutugiria ni gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere gitaro-ini kiao. That this country is a witness in totality to your transformational leadership. And this country is going to reward you handsomely. And I am proud that when the time comes for them to reward you, this community, this region, this area is going to reward you alongside them, Your Excellency. Your Excellency, what I'm saying in a nutshell, you have shown us a different friendship. I am not saying this because I'm Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. You relate with the Luos, you relate with Turkana, you relate with Kurias here. In fact, hata tulikuwa tunashangaa kwa nini hawa Wakuria wanakupenda na sisi hatukupendi. Kumbe ni hii ndiye walikuwa wanaona hii mwaka yote. Sasa mimi nataka niambie watu wetu hapa tutoki. Your Excellency, sisi baba akisema left ni baba akisema right ni. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Maura wa Gunya. Maabitha kuma ruhonge-ini rwa uthuthuria riu ni mambite hema mwena wa Malindi gicigo-ini kia Binzaro guku ni Shakahora niguo kwambiriria uthuthuria wa miri iria kurerikana ya andu mathikitwo githaka-ini kiu. Muthuthuria munene wa miri wa thirikari Johansen Oduor niwe wetereirwe kinyie niguo mutaratara uyu ukorwo kiambiriria. Maina Kihumo na riboti ino. Na gicajama kia ikuo mututini wa Shakahola nigitanyitwo guthie na mbere na makiria thutha maabitha borithi kwambiriria mihango ya guthikuria miri iria kurerikana ithikitwo mwena ucio thengia ikuo cia Shakahola 1 gukorwo irio kiriga nginya umuthi. Maabitha kuma ruhonge rwa uthuthuria mambite hema mwena wa Binzaro Shakahola metereire muthurimi wa miri Johansen Oduor kinyie uria riu niwe ugiritie mihango ino kwambiriria. Mihango ya gwethana na miri makiria mututini wa Shakahola ukite thutha maabitha aria mahuraga batiru hamwe na muingi gucemania na ciega cia miri andu
hamwe na mahindi maria kuratuika ni hiti cia mathikuririe. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na gweterera moimĩrĩra ma ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola 1 kũrĩa mũhunjia Paul Mackenzie akuruhanagio na kũhunjĩria andũ mohoro mahĩtanu na kũmahenereria mehingĩirio nginya gũkua, kũrĩa magana ma andũ makorirwo magĩte mĩoyo yao na njĩra ĩkĩriga na gũcoka gũthikwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Riboti yo ya Maina Kĩhumo ĩtunengererie mweke ũngĩ wa gũthũmũra mwĩrore, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na kahinda gatarĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Bisha ugikinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra wĩikaro, kana nĩ kũgũra mũciĩ waku wa mbere, kwĩgithia, gũthakaria nyũmba yaku, ona kana kũmenya mbeca iria irendekana. Tabarĩra ĩno ĩhaha gũkũhĩgia. Kuma buroti na nyũmba iria igweta, ũtaro wa andũ a mbeca, ataaramu, mwakire wa thĩinĩ wa nyũmba, tũrakumbũrĩra marĩa mothe ũrabatara kũmenya megiĩ nyũmba na mĩgũnda, kana nĩ kũgũra, gwaka, ona kana kwenda kũmenya. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga, ona gũkenera kũhinga kwa iroto ciaku. Tanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Mwĩrore mwende nĩ ndacokereria nĩguo tũrore mangĩ marĩa matigarĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ arutĩte mũkana kũrĩ bũrũri kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mũcere wa kũigana, ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ kũngĩkinyanĩra watho wa igoti wa kũgiria ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri ndũkweherio. Kũringana na Kagwe, bũrũri wa Kenya wĩhokaga gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mũcere kuma nja ya bũrũri, kuona arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ marĩmaga o gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa mũcere ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ mũingĩ. Rĩu igoti inene rĩa kĩrũgũya narĩo nĩ rĩathanĩte mĩahũ yothe cira-inĩ ũyũ yaranĩrie nĩguo gwetha kĩhonia mbere ya igoti kũheana itua rĩa mũthia rĩa mwerekera ũrĩa ũgũtacũkio. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno.
Thutha wa igoti kwamba kurugamia kwa ihinda uguri wa tani 500,000 cia mucere kuma nja ya bururi, riu thirikari ni rutite mukana wa wagi wa mucere wa kuigana undu mwe na kuongerereka gwa thogora wa mucere. Kuringana na ndumiriri ya minista wa urimi Mutahi Kagwe, bururi wa Kenya uhotaga gukuria gicunji kia 20% kia mucere uria uriagwo ni ya Kenya, uguo makiria ya tani milioni 1 cia mucere ikibatarikana kugurwo kuma nja ya bururi, na kwaga gwika uguo ni ugwati munene. We have imported rice almost all our lives. In the last 3 years, for example, we have imported an average of about 700,000 metric tons of rice per year. This is not the first time that we are importing rice. We only produce approximately 20% in Mwea and in other parts of our nation. Ningi ndumiriri ya Kagwe no erutite mukana wa thogora wa mucere no ambiririe kuongerereka riu akiuga kilo ya grade 1 hari mucere yongererekete hari thogora kuma ciringi 190 nginyagia ciringi 220 hari kilo. Kagwe no ataririe ati watho uyu wa igoti ungiaga guthengio honge ta cia mbiraru, njera, mathukuru na mibango ya mwanya cia gwikora hatikaini ya wagi wa irio cia kuigana kuona ni cihokaga muno gori wa mucere. Even next year we will still import rice, even as we try to wrap up our production. In Mwea we are expanding. In Ahero we are working with the Japanese government to expand rice growing. Ahero, Bura and elsewhere. We want to increase rice production so that we don't have to import. But we are importing about 80%. We want to increase. Maya magithiaga na mbere mucirithania wa igoti nene ria kirogo ya Edward Mureithi ni athite miena yothe ri ugetetwo cira-ini uyu gukorwo maheanite macokio mao muthi wa rucio mathaini ma miaraho niguo cira uyu ugathikiririo na heane mwerekera. We are going to spotlight Mr. Musyoki, Mr. Kaumba on the issue of the conservatory order. That is the primary concern of the court tomorrow at 2:30. So that if any parties have not filed, and I'm able to hear the justification for the conservatory order from Mr. Musyoki and the opposition from Mr. Kaumba, Mr. Nyaga, and Ms. Kiunga who are here, the court will be able to render a decision on the matter. Mucirithania Mureithi augite cira uyu no nginya uyukio na uritu no utwithanio na ihenya uria kwahotekeka thutha wa wakiri wa kiama gia Farmers Party Musyoki Musango aria mahandite cira uyu kuhoya maheo thiko 3 gukorwo maheanite macokio mao no ihoya riri areganwo nario na matho makorwo macoketie muthi wa rucio na cire uthikiririo mathaini ma 8:30. Hadini Akabemi TV returako ni Bataru wa Mwangi. Kugina kuo itu ria kiehanire gomeire family imwe kuma itura-ini ria Mugumo kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa kairetu kaukorwa miaka 12 kunyitwo kiainya na gucoka kuragwo na njira ya unyamu. Ngero ino itafanitio riri nyina wa kairetu gaka komete thibitari-ini wa JM Kariuki kaunti-ini iyo thutha wa kuheo ciana 2 cia mahatha. Wangui wa Muiruri na riboti ino ya kieha. Gikeno ni githatitio ni kieha itura-ini ria Mugumo kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa kairetu ka ukuru wa miaka 12 gutungio ngero ya unyamu kunyitwo kia hinya na gucoka kuragwo. Gukawe wa kairetu gaka ni ataririe uria agatumite nduka-ini kere ga kiumia giki no gatiga na gucoka mucii na niguo mambiriirie gugacaria na muthenya wa ira niguo marakorire koragitwo thutha wa kunyitwo kia hinya na mwiri wake ugatiganirio ngurumo-ini cia mugunda wa Gukawe. Niarajirire utie cukari wa gutwarwo nyina mutu wa kurugira mwana nyina kiria ucuru ni ndauta ciringi 50 ndiramunengera na ni ndirathi kurora nyina ngicoka ri ndiramwaga twathie uria andu macaragia mwana twamwaga no after that nitucokire kumuona haria tumuonire no mwana ucio auma muhuruku na wira uria aruteiirwo ni wira utari wina kiriga ithwe hari ithwe. Ndamucokeria 50 bob tondu arendaga mutu wa ucuru uria aragire riu ni aracokire guthii gwetha mutu wa ucuru nduka ingi
uritana coka kumenya kuria arathire gwetha mutu ucio wa ucuru. Nĩ ngero ĩtabanĩtio o rĩrĩ nyina wa kairĩtu gaka arĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau thutha wa gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia mahatha, riboti ya kũragwo kwa mwarĩ ĩkĩmũkinyĩra na kĩmako kĩnene. Niĩ ndaikara haha ũrĩrĩ-inĩ rĩrĩa sister yakwa yũkire, nĩrĩa oka anjĩra nĩkĩ ndĩhana ndĩ mũmaku, ndamwĩra niĩ ndĩrahũra thimũ na ngwenda kũmenya ũrĩa ciana ciakwa cikarĩte. Anjĩra mena thayũ matirĩ na ũru. Rĩrĩa anti yakwa oka anjĩra mwana nĩakorirwo ũragĩtwo, ndauma ndathi ndamuona. Gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na andũ a itũũra na maithori na ruo rũnene rwa ngoro magĩcũrania ũrĩa mũndũ angĩtabania ngero ta ĩno. No nyende mũno kĩhoto kĩa mwana wakwa, marore tondũ niĩ ndĩ thibitarĩ ndĩna ciana natharĩ, ndĩna ciana ingĩ ndirĩ mami, ndirĩ ũrĩa kwĩka niĩ. Ũkũmwĩka tũkũmũigĩra Ngai, no thirikari ĩmũnyite ĩmũrie kĩũria atĩrĩrĩ, ũragĩire mwana ũyũ kĩ, ũramũnyitaga tondũ gũtirĩ airĩtu na nĩ mwana wa cukuru, nĩguo tũrenda, gũtirĩ haki ĩngĩ tũrenda. Atongoria a Nyandarua arĩa mekinyĩtie kũũmĩrĩrio bamĩrĩ ĩno nĩ mahinyĩrĩirie kuona kĩhoto gĩa kairĩtu gaka karĩa karathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mugumo karĩ grade ya 7. Tutikwenda mwana ũcio atwarwo irima andũ a matamenyete nũ wĩkĩte gĩko kĩu, tondũ maithori maya ũrona cũcũ wao akĩrĩra, guka wao akĩrĩra, tata wao akĩrĩra, no mahonire mangĩmenya justice ya mwana ũcio wao ona tumutigite kuria moshari ni ekika. Mwĩrĩ wa kairĩtu gaka nĩ ũtwarĩtwo moshari ya thibitarĩ wa JM Kariuki gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Kũngĩ nakuo kũrarĩ na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Dallas taũni-inĩ ya Embu hwaĩ wa ira thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ kũhithũkio ĩkĩbuthĩra rũĩ-inĩ rwa Marakari. Kũringana na arĩa marayoneire maugĩte mĩĩrĩ ĩno ĩronekanaga nĩ ya atumia na ĩrabuthĩtio ũndũ ĩtangĩkũrĩkana arĩ gĩkĩarĩ kĩonania nĩ ĩraikarĩte rũĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda iraya. Rĩu nĩ morĩtie borithi mwena ũcio magacĩrithie ũgitĩri nĩguo kũmagitĩra. Dennis Fudi nĩ mwandĩki witũ na nĩwe twaharĩrĩirie riboti ĩno. Mathari ma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Gathatũ wa kiumia nĩrĩo ekaria mwena wa Dallas taũni rĩa Embu maronire mĩĩrĩ ĩrĩ nĩrĩa marekwĩrwo nĩ atumia aĩthĩ rũĩ-inĩ rwa Matakari. Kuonekana kwa mĩĩrĩ ĩyo gwatumũra kĩmako kĩnene na gũtiga ekaria Dallas na wagagu mũnene wa ũrĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩrekũrire vandũ vau na ĩkĩonekanaga nĩ ĩkarĩte maĩrĩ gwa kavinda karasa nĩ tondũ nĩ yambĩrĩrĩtie kuora. Ndikarĩte vau mũciĩ nĩ na ũkanerwa gacĩra gaka ga gwĩkũrũkĩrĩra gwa Isaya ava Matakari karĩa kaumĩrĩrĩte varĩa igũrũ ramirĩ nĩ nerwa kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩ ĩroneka na ũkavo nĩ nakora mĩĩrĩ ĩrĩ na nĩ ĩramenyeka nĩ mĩĩrĩ ya atumia aĩrĩ no mĩĩrĩ ĩno ndĩramenyeka cura nĩ ũrĩkũ ndũngĩmũmenya cura no nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩkarĩte kavinda kanene mũno. Nĩ tũngĩũria na gĩtĩo nĩ tugĩte maita mengĩ na tũkathiĩ tũkavĩtũkia njĩra ĩno nĩ thondekwe. Koguo twĩekaria Dallas nĩ tũregua kĩeva kĩnene mũno tondũ ava vena cukuru na nĩ twaugĩte njĩra ĩno ĩthondekwe rĩu maumĩrĩra nĩ mama. Koguo nĩ tũngĩũria atongoria etũ gacĩra gaka nĩ tũthondekerwe ko na kĩthaka gĩkĩ kĩava kĩrutwe biũ nĩguo andũ matige kũragĩrwa vandũ ava. Akĩvũra mũvũri tweyo ya kirigia sivo wa Embu Town Titus Mugambi augite uthuthuria wa DNA ni urendekana niguo gutambura mĩĩrĩ iyo kuona maũthio ma andũ acio matiramenyekana wega. Nimepigiwa simu nikaambiwa kuna miili ya watu inapatikana mahali kunaitwa Matakari. Shua kwenda tumepata kuna miili ya mama wawili sababu ya features zile tunaona na hatuwajui. Sasa ndio tumeambia askari wakuje watusaidie kutoa ipeleke kwa mochari. Kalima kagwa kithaka kiria ki mwena wa Matakari nigikoretwo gikiveki naĩ mekaro magutwarithia na mbere ciiko cia wi na ukura naguo makoria thirikari ya kaunti kuiga kirero kiao gya kutheria kithaka kiu. Watu wamekuwa wakiwa na wasiwasi juu ya hii kichaka iko hapa. Tumeongea sana tushughulikiwe kama watu wa hii eneo, lakini hakuna hata kiongozi anakuja kushughulikia hii area. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wetu
tafadhali, mpaka pako na wasiwasi wa watu wanaimbiwa na wanakuja kujifisha hii area. So tunasema ya kwamba hii area ishughulikiwe vile hii kichaka itamalizwa. Juu ni kichaka niko katikati ya town, inaweka wasiwasi mpaka watoto wakienda shule, mpaka watoto hawawezi pitia hii area juu ya wasiwasi, hata watu wazima. Mwezi kama huyu nikapitia hapo, nimebeba mzigo wangu. Ile kustride Teresa. Nikaanguka hapo, mzigo ikaenda. Nikaona baada ya kubia mzigo nikaacha mzigo ikaenda. Kitu nasema tu kwa serikali ama kwa mtu yeyote akona uwezo. Mtu yeyote akona uwezo atengeneze daraja. Juu tukitoka Daras tunavukanga hapo, tunapanda gari za kwenda Chicago, Kiretire, tunapanda hizo gari zote. Tunapitianga hapo. Maabitha borithi nĩ mambĩtie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mĩĩrĩ ĩyo, gũkũ andũ arĩa mangĩkorwo matete endwa ao makĩũrua kũnyitanĩra na maabitha borithi nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo. Hakuna mtu anaweza kuidentify kwa sababu ya zile vile wamekaa wameharibika sana sura. Sasa unless anybody ambaye anaweza kuwa na mtu amepotea wao ama mtu ambaye hayuko anaweza kutuarifu tu tumsaidie. Mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩri ya thibitarĩ nene ya Embu. Vanduriva Kameme TV nĩ mwena wa Dallas, kaunti ya Embu, ni Peter Dennis Fundi. Kũngĩ kuo mũingĩ wa itũra rĩa Marura wodi-inĩ ya Barũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru ũraikara na hahũ ya mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaraha kwa maĩ ma gĩko kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũcio. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro itakinyanagĩra atĩ nĩ kũmathondekera barabara o ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte maĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Rĩu makĩhoya thirikari ĩno ĩingĩrĩre maũndũ matanatũrũrũkia. Toria wa Njeri wa Kariũki aratarĩria. Mĩaraho ya maĩ nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga tũkĩingĩra itũra-inĩ rĩa Marura, kũrĩa atumia maracũngĩrĩrio gũkua ciana ciao rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ kuona mwaraho wa maĩ nĩ ũgwati mũnene mwena ũyũ. Aikari maugĩte nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari ya kaunti ya Nakuru kuona matihingagĩrio ona kana gwetherwo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Na haha tũkĩndũ ta kilomita 2 tu kuma rami-inĩ nene ya Nakuru Nairobi highway, na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene wa maĩ, nĩ tũnyarirĩtwo nĩ maĩ ma kwaraha ihinda iraihu, tondũ maĩ maya moka o toguo mũramona magoka makauma mĩena ĩngĩ kuma kũu rũgongo Ndũndũri na Nyandarua, magoka magaikũrũka magatukana na magũkũ makaraha makaihũra mĩciĩ itũ, makaihũra mĩgũnda itũ na makaihũra bara. Tukaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, ciana ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, tukaremwo nĩ gũthiĩ mũgũnda, ona tukaremwo nĩ kumia mahiũ maitũ mathi makarĩa. Maugĩte maĩ maya nĩ ũgwati kũrĩ o kuona maingĩraga nginyagia mĩciĩ-inĩ yao makuĩte gĩko gĩa kĩoro, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mĩtuthũko ya mĩrimũ mwena ũyũ. Maĩ maya marauma gũrĩa rũgongo magoka gũkũ makaraha, maihũrĩte nja makaihũra cioro. Ta rĩu gwakwa nĩ haha kĩoro nĩ kĩihũrĩte maĩ na tũtingĩthi, nja makauma magoka makaihũra nja marathiĩ rĩu nyũmba. Rĩu tũrahoya ithuĩ tũteithĩrĩrio, niĩ ndĩna mwana ngina mũnini na mĩaka 3. Rori citũ, matirio citũ itingĩkinya nginya mĩciĩ itũ. Rĩu wĩra witũ nĩ gũtinda maĩ igũrũ, ciana citũ, mahiũ maitũ. No mekĩrĩire nganja kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo makĩrĩrwo nĩ kĩheanĩtwo gĩa gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ maya makĩenda kũmenya wĩra ũrĩa kĩrutĩte. Rĩrĩa hĩndĩ ciothe mbura yoira, hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩ maĩ igũrũ. Nĩ twetirwo public participation na tukĩrwo wega he 700 citũ ambaye cia mwena ũyũ, na tukĩrwo nĩ tũroka gũthondekerwo barabara. Kanjũra we mwenyewe agĩũka we mwenyewe ndaigana gũkana coka rĩngĩ. Nĩ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ciothe kuonaga hĩndĩ kwaira tũgakoragwo twĩini. Hĩndĩ ciothe tũragwo twĩraga wetwo nĩ speaker anga nĩ aithire thabarĩ, ithuĩ twagũthurire ũke ũtũrutĩre wĩra. Tũtiagũthurire tũre kũrĩa ngari-inĩ hĩndĩ ciothe, nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga, we ũka ũtũrutĩre wĩra. Mwĩhoko wa aikari aya maũhocetie kũrĩ atongoria ao kũmahonokia kumana na thĩna ũyũ. No tũrie atongoria aitũ othe ũrĩa mahana,
uria oi ati ni hokeirwo barabara ino itu aturirikane na oke na uteithio uria angiturehera ni gitumini tukonogete ni guikaraga thina-ini munene wa mai ta maya mai mangirehe nginya mirimu mangirehe nginya mogwati nginya ona ringi ngari cirakwama cikarara mitaro tugakuroka kwamura muthenya tondu riu ni ikucukire ciakora mai ni mokire utuku na ugihituka rucini hatiuma mai ni uhoro ucio twina thina munene muno ni turahoya anyitiriri othe na andu a wendi mwega kana kuria utongoria wothe ungiuma gututhondekera bara ino. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Mbaruk gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash. Wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48 hash. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. Oh, so na wewe ndo the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job Steve. No stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Mwirari mwende nĩ ndacokereria tũraingĩra itĩna rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuha mũingĩ wa Mount Kenya ũcoke kũnyita mbaru thirikari o ũndũ ũmwe na President William Ruto. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ na mũrunawe wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ hamwe na atongoria angĩ. Atongoria matinda mwena wa Kamũirũ mũcemanio-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atwarithia a nduthi gũkũ magĩũkĩrĩra arunao a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa maugĩte marathiĩ na mbere na kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya handũ ha gũgĩteithĩrĩria. Wainaina wa Kĩariĩ atinda mwena ũcio na atũharĩrĩria riboti ĩno.
Thabarĩ ya gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria wa mũingĩ wa gĩcokia Mount Kenya kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza no ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Ũmũthĩ mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ agĩtongoria mũcemanio wa atwarithia a nduthi mwena wa Kamũirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Atongoria mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũikara thirikari-inĩ nĩguo magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Inyuĩ nĩ mumĩte thirikari, nĩ mumĩte thirikari ĩmũtire gũkũ thĩiniĩ kuma rĩrĩa tũkire haha rĩ tũrahũra mũndũ na ũmwe ũrĩa twenda kũrwo tikahĩtithio. Andũ arĩa marĩ wa mũnyoro rĩ matũhe ũhoro wao ũrĩa thirikari ĩtareka, na ithuĩ twĩ thirikari rĩ matũhe gĩtĩo tũmĩra thirikari ĩreka. Hau nĩ yakati hega atĩ mũthĩ ndoka aikĩgweta Rigathĩ ũkauga mũndũ ati ndũkagweta Rigathĩ haha ndimũgwetaga, ndoka haha rĩ ndũkagwete Ruto nĩ ndĩmũgwetaga na ndimũgwetaga. Nĩkĩ gĩtũmi? O mũndũ aragwetwo nĩ ciugo ciake na wĩra wake. Koguo korwo nĩ Agĩkũyũ rĩ tũtige kwĩrwo Mũgĩkũyũ fulani kana kabira fulani, tondũ Gĩkũyũ kĩrĩ Kenya ng'ima, twĩ Lamu, twĩ Mombasa, twĩ Uasin Gishu, twĩ Turukana, twĩkora kũngĩ guothe. Nĩguo ndũkaige gũtwĩtithania na andũ arĩa angĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ agĩtambũrũkia marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkinyanĩirie, akiuga maya matingĩkinyanĩire angĩkorwo ndarĩ thirikari-inĩ. Kĩrĩ munge mũkindũri nĩrekĩrwo ithaka nĩma no Kasongo nĩ sawa. Aya barabara ya Kĩrũgũya ithiĩte People's Church bau nĩrekĩrwo rami no Kasongo. Nĩguo tusonge na Kasongo ama tufanye nini? Mumesema tusonge na Kasongo. Wangapi wanasema tusonge na Kasongo? Wangapi wanasema tusonge na Kasongo? Tusonge na Kasongo. Atongoria magĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa maugĩte handũ-inĩ ha kwendia cioneki ciao makoretwo makĩhunjia ũrĩa Ruto akainũka thutha wa mĩaka ĩno 5. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũkuĩrwo akiri nĩ mũndũ? Kithi andũ makĩrĩnyaga tũtĩ andũ mogĩ tũtigakuĩrwo akiri nĩ mũndũ ona ũmwe, tondũ ithuĩ tũna akiri citũ na nĩ tũĩ ĩrĩyonete yo, si ndio? Koguo tuikare tũĩ ũrĩa tũĩ. Tafadhali tusikubali kugawanywa kwa ukabila. Patanga Kipyegon, Chebet, wengine wote wameshinda. Tukianza kuulizana nguvu ya mtu iko wapi, sisi tutashindwa. Boda boda, customer akikuja kwako unamuulizanga kabila yake? Unamuulizanga kabila yake? Ona ithuĩ nĩ tũtiga igũkuo ũguo. Ihinda-inĩ rĩu makĩmagĩrĩtania na ngũ iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria wanangĩki wa biacara. Rĩrĩa atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩaragĩria mũingĩ, mathiĩte na mbere na gũthing'ĩria bata wa gĩcigo gĩkĩ gũikara thirikari-inĩ o ũndũ ũmwe na kũnyita President William Ruto mbaru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Heho nyingĩ na mbura ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩgũmagĩra taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ũndũ ũmwe na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mamwe ma moritũ marĩa macũngagĩrĩra andũ aingĩ mwena ũcio gwĩthema na ũrĩmi wa ũrĩithia wa mahiũ no magekĩrĩra kũhũra biacara na njĩra nene kana kũrĩma ũrĩmi wa mĩmera. No na thengia ya ũguo kũrĩ na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matacũkĩtie itua rĩa kũng'ethanĩra na moritũ maya na makambĩrĩria ũrĩithia wa ngũkũ. Tabarĩra ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri no moritũ maya matirĩ mamoraga ngoro. Mwandĩki witũ mwena ũcio Mwangi Francis wa Wawĩra nĩ amacereire na gatũharĩrĩria riboti ĩno. Ikero cia heho taũni-inĩ ya Nyahururu ikoragwo irĩ gatagatĩ-inĩ ka digrii 9 nginyagia digrii 20, heho ĩrĩa ĩthingithagia ũrĩithia wa mahiũ kana ngũkũ, nayo mbura ya mahinda kwa mahinda ĩgĩcũngĩrĩria mũno makĩria arĩmi a mbembe kũgĩa na kĩmera kĩmwe oro mwaka. Itũũra-inĩ rĩa Ngomongo wadi-inĩ ya Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua mita 500 kuma taũni-inĩ ya Nyahururu tũracemania na mbeũ njĩthĩ arĩa mehotorete kũhũrana na moritũ ma heho na mbura kũrĩa makoretwo makĩrĩithia ngũkũ cia matumbĩ na gĩkĩro kĩnene. Ufugaji wa kuku kinyi naweza sema iko poa, but climate ndio a bit challenge ya huku Nyandarua. Ni challenge juu climate ya huku ni baridi.
Kenye huku naweza ambia mtu, kaa wewe si mtu wa kugive up, unaweza jikaza. No, kama wewe ni mtu wa kugive up, unaweza achana na project ya kuku. Ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nĩ ũrageria gwĩtiria mathĩna matiganĩte ma ũcenjia wa rĩera, kũrĩ na mĩthemba ya ngũkũ ĩrĩa ĩtangĩrerwo gũkũ, kũringana na Esbon Odwol, akiuga gũkũ ngũkũ cia matumbĩ cia rangi wa brown nĩcio ihotete gwĩtiria moritũ maya. Mimi niliamuria Isa Brown kwa za layers, na kwa layers hizi za mayai huwa zinataka mwaka moja na nusu ama 2 years depending na venye utazipea food, venye utazipea vaccination na pia venye utaweza kurinda. Odwor aroiga thĩna wa ngũkũ kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ ũthingithagia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene, ĩndĩ akiuga ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra nĩ kũihe ndawa mahinda kwa mahinda na kũgayania nyũmba iria maciigĩte, amu nĩ kũgiragĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ. Lazima upige madawa ya kudisinfect in case kuwe na kuna maugonjwa zenye zimetambaa manini, so lazima udisinfect kwanza, utengeneze zile brooders ziwe na joto. Mũrunawe Eliud Okoth aroiga thiri ya gũtoorania ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ngũkũ irĩ na ũrugarĩ wa kũigana, gũthũrima irio iria irarĩa, kũihe ndawa mahinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũtigĩrĩra nĩ iraikara na ũtheru. Kuna venye nime petition katikati. Hii kupetition huwa na petition kwa sababu ya kuzuia ugonjwa. Wakati yenye ugonjwa inakuja, inaweza anzia kwa hii nyumba ya kwanza. Ikisema ifike kwa nyumba ya pili, already umeshapigana na ugonjwa ya nyumba ya kwanza. Yote imeisha. Ndio usibaki bila kuku. Juu ikiingia kwa kuku kwa ikiwa kama hujapatition, kupigana na hiyo ugonjwa itakugharimu sana. Ayuthi aya nĩ matarĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ ũhotete gũtura mĩeke ya mawĩra hamwe na kũhingũra meciria mao, makiuga ndũrabatara mĩtaratara mĩingĩ kana mbeca nyingĩ nĩguo kũwambĩrĩria, makĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩtũrĩra mĩeke ya mawĩra matekũrora thirikari igũrũ. Kila kitu kwa in this life yenye tunaishi, tusitegemee serikali sana. God ametubariki na mikono, ametubariki na nguvu, na tena each and every day ukiona hiyo siku ujue is a blessing to your life. So inafaa make a change every step, una make a change to your life. Hakuna kenye kiwezi fanyika in this life. Kũrũmĩrĩra gũtherema kwa ũrĩmi ũyũ, Odwor aroiga makoretwo makĩamũkĩra kĩhĩri kĩa ageni makĩenda gũthoma njĩra cia kwambĩrĩria na kũramata ũrĩmi ũyũ, makiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka ta ĩrĩ ĩgũka, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũgũtaũkĩrwo na ũtheremie ũrĩmi ũyũ. So mimi naweza ambia mtu yeyote mwenye naanza ile fit yenye ulianza nazo, hata mtu aende akwambia ati hii kampuni unafaa kuenda kwa hii kampuni, usiende. We ng'ang'ana na ile kampuni yenye unianzia nayo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ngomongo wadi-inĩ ya Gatimo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nakuo aikari a matũra ma Athi, Mwĩreri na Mũkũyũ-inĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra thutha wa waki wa barabara nene ya Juja gũthiĩ Athi na kũnyitana na mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika gũcokereria. Mũingĩ ugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmaũra mĩtangĩko ya mĩaka kĩhĩri ĩrĩa makoretwo makĩgerera makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura na makaremwo nĩ kumĩria magetha mao. Ũndũ ũrĩa maugĩte rĩu barabara ĩno yarĩka ona biacara mwena ũcio nĩ kũgacĩra ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Mũrurumo wa macini cia waki wa bara itũra-inĩ ya Juja Farm ũrurumũrĩte mwĩhoko wa mũingĩ wa gũkũ wa kũgĩa na mĩthiĩre mĩega thutha wa mĩaka kĩhĩri ya rũkũngũ na ndoro hĩndĩ ya riũa na mbura. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kandarathi ya waki wa bara ya kuma Juja gũthiĩ Athi na kũnyitana na mũhaka wa Thika itũra-inĩ rĩa Komo, kĩrĩa gĩatigire gĩtarĩ gĩthondeke thutha wa mwene kandarathi kũrũgamĩrĩra wĩra taũni-inĩ ya Juja Farm na gũtiga mũingĩ wa Athi, Mwĩreri na Mũkũyũ-inĩ na ciũria nyingĩ. Kama vile barabara zingine zilikuwa zimesimama kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini tuko na special thanks to the government kwa sababu tumeona wamerejelea, contractor amejelea tayari, amefungua kilomita 3 za barabara, na kulingana vile tumeongea na contractor ni kwamba kufikia mwezi ujao hizo kilomita 3 za kwanza atakuwa tayari amezikamilisha hadi kuweka rami.
Hii barabara ni ya uzani wa kilomita 25 ambayo tulipewa katika ile serikali iliyopita, ikasimama kiasi walipofika kilomita ya 12, lakini sasa tunashukuru kwa sababu the remaining kilometers sasa ndio wameembark. Aikari maugite makoretwo na mathina matangĩenda gũkagerera rĩngĩ, makiuga mĩhang'o kwĩrũgama gĩkwarana kwaura. Hakuna gari ingetembea kwa barabara. Watu walikuwa kama wanashindwa na kutembea au kutoa mizigo kwa mashamba, unachukua hizo gari za kubebwa na ng'ombe na punda, alafu unaweka mizigo yako, wanakutolea huko, unatokea kwa barabara sababu ya shida ya barabara na matope. Mbeleni kulikuwa kubaya, ni vumbi, fisi, yani ikifika saa 12 kila mtu anaingia kwa nyumba. Lakini saa hii kuko sawa, tunaona barabara iko sawa, ukiangalia unaona mpaka unaona huko kwa Murage. Mimi hata nimeona kumebadilika kwa vile hata naona biashara zimepunguka, huku kumechukua change, biashara zinaenda zikifunguka. Hata saa hii naona kukiwekwa lami ndio kutakuwa zaidi, wacha vile kumekuwa beleni. Nefara maugite nĩ kũhingũra matũra ma gũkũ na kũgucĩrĩria, makĩhoya thirikari kũmĩhanyũkia nĩguo mahote gwĩkũria. Tungeomba hii barabara tumaliziwe yote, isiende ikwame mahali. Sisi tuwekewe lami, tuone lami imewekwa, tufurahi na tushukuru Mungu kwa vile hiyo miaka yote tumekaa. Tumeomba tuwekewe lami, lakini hatujai kuona change isipokuwa tukulimiwa barabara alafu inawachwa. Na tuko na promise ya PS wa barabara, tumeongea na yeye juzi ya kwamba hii barabara yetu sasa haitakwama tena, itaenda express. Kufikia Disemba ya mwaka huu, wale watu wanaenda Adhi watakuwa wanatembelea kwa barabara ambayo iko na rami hadi Adhi Shopping Center. Tungetaka ifike vile wanasema itaenda mpaka ishikane na Garisha Road. Ndio sasa barabara ifunguke, nikitaka kwenda Thika napandia gari hapa, na nikitaka kwenda Nairobi napandia gari hapa. Hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ya waki wa bara ĩno, MCA wa Kalimoni Godfrey Mushike wĩte ĩno nĩ ĩmwe ya bara iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda, agĩcokeria thirikari ngatho nĩ kũririkana mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko, mũingĩ wa Juja Farm ugĩte ũtheri nĩ ũrĩkĩtie kuoneka, makĩhoya waki wa bara ĩno hanyũkio. Kuma itũra-inĩ rĩa Juja Farm, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thengio mũno Matthew nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria tũcenjie ngia tũingĩre iharo-inĩ thutha wa ndagĩka ĩmwe tu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today.